Reu no mathaa turatara aruto a grade ya gatandatu na grade ya kenda gukorwo makiambiriria igeranio ciao muthenya wa rucio. Mwaka uyu kanjo ya igeranio bururi-ini yandikithitie na mbere nene muno ya aruto aria mareka igeranio ici ari hamwe na aruto 1,298,098 na 69 aria mareka kigeranio gia KPSEA, aruto 1,133,669 aria mareka kigeranio gia KJSEA na aruto 996 na 78 aria mareka kigeranio gia KCSE. Uyu niguo mwaka uria kirathi kia mbere kia aruto rungu rwa mutaratara wa CBE mareka kigeranio kia muthia thiini wa ngathi ya mathomo ya JSS mbere ya kuingira senior school mwaka ukite. Niguo gukinyaniria gicunje kia igana kia marks cia o murutwo, maumirira ma kigeranio giki maria ni gicunje kia 60 hari igana magaturanirwo na marks iria murutwo egwateire thiini wa grade ya gatandatu kigeranio-ini gia KPSEA, maumirira maria ni gicunje kia 20 hari igana macoke maturanirwo na gicunje kia 20 hari igana kia igeranio iria makoretwo magika mathukuru-ini. Kuringana na kanjo ya igeranio bururi-ini, mehariria mothe ma igeranio ni marikiriru na igeranio ni kinyitio thiini wa sub county ciothe kuria ugitiri uthiete na mbere kugacirithio. Ningependa na naomba muache watoto wafanye exams kwa sababu they have been properly prepared, na ile grade mtoto atapata ndio yake. Wona igeranio ici ciambiriria muthenya wa rucio, aruto a grade ya gatandatu aria mareka kigeranio gia KPSEA makoya ihinda ria thiku 3 na kurikiriria tariki 29 mweri uyu. Aruto a grade ya kenda nao aria mareka kigeranio gia KJSEA nao makarikiriria tariki 3 mweri twerekeire wa 11. Ministry ya githomo ni rutite mukana iguru rigie igeria o riothe ria gukungia wara igeranio-ini ici aria mekunyitikana magitacukirio makinya maruru ma kiwatho. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali musikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Musikubali kufanya maneno ya illegality yoyote ama irregularity yoyote katika kufanya exams ya mwaka huu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadirwa.